Gatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega na ngikorwo ni rita ria kuria mbere wacemania na page ino karibu sana na make sure ni ura subscribe mere Linkon ni okererwo muno ni arumiriri yake nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa mbica akorwo agikira mbica arahuritwo ari kuria mathiko-ini ma brother ya DP Rigathi wa Gachagua arumiriri yake makorwo makimuria ciuria nyingi ni undu wa mbica icio arakorirwo agiposti na Mary Lincoln ni akorire Haceke hede igongo na ria kuria State House thutha wa William Ruto kwihitithio na akirega tumine Mary Lincoln akorwo akiingirirwo ni mbica iria akorirwo agiposti mbica iria acionanagia kirete we nguo nguhe na ikonania ahuretwo muno na arume na andu ni makorirwo makimuria ciuria nyingi ni undu wa mbica icio na hede ya mathiko ma Mutigairire ni Gachagua Mary Lincoln ni arakorirwo akiheo wira wa kuina kana kuinira aria marekinyetie mathiko-ini macio na kwoguo ni arakorirwo akihurwo mbica na atongoria aingi ta governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ni tronire akihurwo na deputy president Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria aingi aria marekinyetie igongona-ini riu ria mathiko na mbica icio ni arakorirwo agiciikira mitandao-ini yake na iratuma arumiriri ake makorwo makimuria ciuria nditu na kuria uguo mere Linkon dana korwa gicokia ciuria cia arumiriri acio makiria ria maramuragia ciuria cire very personal kuri na Princess Kagendo aramuragia kana Njogu wa Njoroge arauga atia ni undu wa mbica icio Juliana Brian arauga mere ukipigwa picha na wababa hakuna haja upost juweke please aisi ni wengi kuri na Liz Koi oyo nake arakorirwo akiuria kana no atoirie mucie ni undu wa mbica icio arakorirwo akihurwo makiria na atongoria arume Mary Lincoln mutumia wake ri wa Njogu wa Njoroge na kwahota gukorwo gicanjama kana miario ino ya ciuria ndito irokana na ati we ni mutumia wake ri kana ni gwitikira kuhikio ri mutumia wake ri koguo andu riria mamona akihurwo mbica na thuri magakorwo na meciria matari we mega but to bisha isho Mary Lincoln arekerire ni arakorirwo agikira bisha nginyagiria arakorirwo akihuro na atumia aria marekinyetie igongona ini riu ni ndeto iria itukinyeire ihinda ini riri tena bena na subscribe tuonane video ini yoege Woko ni kwa Gikuyu Community News. Make sure nwa subscribe ni kwa kamenya. Gwati datia, gwaki atia na gwatuka atia.